marĩtwa makwa njĩtagwo Ndĩri wa Wĩnji, nyendagiria cũrũ Gĩthũrai 44 na tondũ cũrũ peke yake nyendagia na tondũ ti cũrũ mũthemba ũmwe pia nyendagia. Nĩthondekaga cũrũ wa mũkio ũrĩa mũgagatu, ũcio nĩguo traditional porridge. Nĩthondekaga cũrũ wa gũtherũkia ndũma na mĩanga na ngwacĩ, ũrĩa nĩguo tũwĩtaga smoothie, tũblendaga na iria. Na nĩ harĩ cũrũ ũngĩ wa power na nĩguo wendetwo mũno nĩ athuri. Tũkoragwo na mbegũ cia marenge, njũgũ karanga, mĩanga na terere. Macio nĩ macũrũ matatũ. Tũthondekaga juice cia cocktail na nĩtũthondekaga juice cia igwa. Andũ nĩmendete mũno thikũ ici natural juices. Apart from that bado no ngarangaga njũgũ. Nĩndehagĩrwo njũgũ tarĩu no ũndehere kiro 50 ũnjĩre ngũrugĩre ngagũkarangĩra. Wenda ngũrutĩre peanut butter ya kũhaka mũgate bado no tũrutaga, no tũthondekaga peanut butter. Na bado nĩ ndĩ gĩthĩi, nĩndĩthĩagĩra mũtu wa kũruga cũrũ ũcio, na bado no nyendagia mĩtu ya ciana. Mĩtu ya ciana, andũ agima, nĩkũgayana tũgayanaga. Aya mathondeke cũrũ wa mĩanga, aya angĩ mathondekage wa power, rĩu ũngĩ nake athondekage juices. Woyaga mũtu wa mbegũ cia marenge ũgekĩra, akorwo nĩwe tarĩu no njĩkĩre, tarĩu reke twĩkĩre ratio ya 1. Mbegũ cia marenge wĩkĩre kiro 1 mũtu. Ũcoke woe mũtu wa njũgũ karanga naguo wĩkĩre onaguo ũtukanie. Ũcoke woe mĩanga na terere, rĩu ũgacoka ũgatukania mũtu ũcio. Rĩu watukania mũtu ũcio rĩu wĩ mũtukanu rĩ, rĩu wĩra no gũtaha ũkĩrugaga cũrũ kawaida o ũrĩa tũrugaga cũrũ. Biacara ya ũcũrũ nĩ kĩndũ gĩokire later. Niĩ ngĩambĩrĩria wĩra rĩ, taũni nĩndendete mũno juice ĩno ya sugarcane juice, ĩno ya igwa. Kaũndũ kau nĩkangenagia mũno tondũ nĩũrona nĩ kĩndũ natural, hatirĩ indo cirekĩrwo ũtoĩ nĩ ya ginger na nĩ indo natural. Kaũndũ kau gakĩngenia mũno, ngiuga no ndĩkagerie handũ hatarĩ. Idea ĩyo ndamĩona taũni ya gũthondeka juice rĩ, ngiuga reke ndĩmĩgerie 44. Ndoka 44 msimu ũcio kwarĩ na heho, rĩu gwakwa ndĩawakire. Ngĩikara thĩ ngĩciria, ngĩona no thondeke cũrũ, no ngĩona ndigũthondeka cũrũ ũyũ wa kawaida. Ngĩona tondũ njũgũ nĩ njega na mbegũ cia marenge onacio nĩciendetwo, ona terere ti mũũru na mĩanga. Ngĩciria ingĩthondeka mix ĩyo njoke nduge cũrũ rĩ, kwahota gũ-peak. Ngĩambire rĩu kũ-introduce customer, na rĩu twĩna cũrũ, na rĩu twĩna cũrũ, ona rĩu gũtinda ũkĩ-market kĩndũ kĩerũ. Ngĩ-market ngĩona at least nĩmarakenio nĩguo, makĩamba makĩnyua erĩ, atatũ ũmũthĩ, rũciũ ĩgĩthiĩ ũguo, ũcũrũ rĩu ũgĩthiĩ nginya outdo juice. Andũ makĩenda rĩu cũrũ. Ũcũrũ ũrĩa wendetwo mũno rĩ, nĩ ũcio wa gũtukania mbegũ cia marenge, njũgũ karanga, mĩanga na terere. Ũcio arũme nĩmawendete mũno. Hakwa mami nĩambacire ndĩna mĩaka 10 na tũrĩ 5 gwitũ, nĩ niĩ mũkũrũ. Koguo nĩũndeithĩtie gũthomithia ciana ici ci thutha wakwa. Mathomete naguo secondary na thaa ici harĩa angĩ me university na harĩa angĩ marathiĩ college, na no wĩra ũyũ. Na wĩra ũyũ nĩguo ndawambĩrĩria harĩa rũgongo rĩ, noguo ũciarĩte gĩthĩi o hau Uncle Sam. Ndingiuga atĩ nĩthiĩte kũndũ atĩ ngoya rũni atĩ nĩgetha nyambĩrĩrie wĩra. Koguo nĩwona nĩ wĩra ũrekũria na no ũrangũria. So far ndĩna branch reke njuge nĩ ithatũ iria ciendagĩrio cũrũ, tondũ gĩthĩi nĩ gĩa gũthĩĩra mĩtu na kwendia mĩtu. Ũndũ ũrĩa ingiuga kana ũrĩa ingĩ-encourage nginya andũ arĩa anini, ndũkanahũthie wĩra na ndũkanende gũikara wĩ idle. Niĩ maũndũ makwa mothe maumanaga na cũrũ. Maũndũ marĩa mothe ingĩka kana kaũndũ njĩkire kana kĩndũ ngũrire kiumanĩte na mũno mũno nĩ cũrũ. Wĩra-inĩ kwa Njeri wa Wĩnji kana harĩa hoĩkaine ta Power Base, nĩho andũ aingĩ makinyagia nĩgetha gwĩtumberia na gacũrũ mĩthemba ĩtiganĩte, kuma ũcũrũ wa mũkio nginyagia mũthemba ũrĩa ũrendwo mũno nĩ athuri ũĩkaine ta cũrũ wa power, gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ nyingĩ. Ũndũ ũgĩtigĩrĩra atĩ Njeri nĩmathĩra umithio wake wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, tabarĩra ya mwĩrĩri kuma mwena wa Gĩthũrai 44 kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.